Ndegwa. Ananidigidingi anafanya nicheke. Ni mrembo sana kuliko ua la waridi. Kifua chake huwa kinanidigidigi. Hanipoti yangu mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Kifua chake huwa kinanidigidigi. Mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Wote ni wanne wasichana wa Ndegwa. Huyu ni Lakisha Festibani ya Ndegwa. Huyu ni Laurencia Sekondi Boni ya Ndegwa. Huyu ni Lavisha Lastibani ya Ndegwa. Na huyu wa mwisho mama yetu sote mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Na huyu wa mwisho mama yetu sote mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Hende yoli uginyita ndi kira giokire meciria-ini ri ngianjiriria huyu ni Lakisha Festiboni ya Ndegwa. Huyu ni Laurencia Sekondi Boni ya Ndegwa. Na ciana ciakwa ndio citukitie u bacanga mukagira baigua niwe matukitie aiko mamu wao ndainaga uguo ri niwe matukitie ako ndirahitia ri ni matukitie mutumia ako gathie kuuga undu kamwira tumia muthuri waku no akinyire handu wonaga ndaye ndu abata ngiuga no we niwe wonaga niwe ungiuga in fact ungitio kubafu ungitwara muthuri guo ucio ni thina umwe munene muthuri waku ndwagirwo kumwona ta kubafu kana mutumia waku kana mwana waku mundu wothe ithu na family yo ni mugi na hari undu angiuga ugarore destiny ya family yo. That's true. Mungu nakuomba wakumbuke wadau wote. Kila mtu mpe mpenzi wanaye fana. Nikuwa gai. Maana ni wewe unaye unganisha watu. Jinsi ulivyo nikumbuka ukanipa. Huyu mke mwema. Mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media, mwirori wa Castro Media, udumwe na Mary Mwathi Media. Gunyitoga ni na nyambe gucokeria ngatho cia mwanya ni uthiaga na mbere na ukoro ukitoromerera na ukirorera video citogwiraga we niwe ukoraga kana we niwe gitumi gitokoro tukihungura miena na miena na ituka ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya tugatigire twakumenyithia uria bũrũri witũ urathi na mbere na ukoro ukigariura tugakurehera ng'ano cia mwanya na muthenya wa umuthi itakuria marigu ndiramenya duwe no tingeni muno thini wa maitho manyu mona muthuri ucio ni muramenya kira kirakiriki meciria-ini mimi ni Naomi. Karibu sana muno mutugateri, karibu sana guku gwitu. Ni uheti andu ingi pressure muno na tutanakinya hau no nyende wambe ugeithanie umere we ni we we introduce muriega ni njitagwo Ndegwa Steve GM eroreri aitu ningumucokeria ngatho ndu akorwo ni mwacagura gutwirorera muthenya wa umuthi na utogundauga njitagwo Ndegwa Steve GM na twi haha nigetha tuhote kwaraniria twarie maundu meri matatu nigetha tumenyane makiria ona tuteithanie kimiario. Thengio muno. Karibu sana muno Ndegwa na tutakuria marigu tukwamba tuingire hena rwimbo rura trend muno na ona tani nginya tha ici ngiuka gucemania nawe rwimbo ruria rurahura meciria no ruru rwa Naomi na Ndegwa mapenzi moto rwimbo ruru by the rathia adia atiriri. Okay, goinere stanza ya eyo rirahura meciria-ini. Huyu ni Naomi sweetheart ya Ndegwa. Ananidigidigi anafanya nicheke. Ni mrembo sana kuliko ua la waridi. Kifua chake nacho Ndokedekerie. Kifua chake huwa kinanidigidigi. Hanipoti yangu mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Kifua chake huwa kinanidigidigi. Mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Wow. Eish. Ehubere ugikara ugo. Naomi ndakire na bahati muno. Tuge. Ni ake naga. Ya ugo nake ne mukeni. Kai. Ni tondu ko ni nie fugure personally ona ndi ngiragerera. No riu ona tiki hindi akenja gukena. Tondu ona muthenya wa hiki ni ndamuineire rwimbo. Na ndurite ndimuineire na ndinaga ati ona hindi ona ngeina rwimbo ruti ati ni andu ndendaga muno maruigwe kana marumenya muno. No niwe mwenyewe. Ona ni nyingi ndimuinagira behind the camera.
ona itatwara studio kana itagi ona mundu atangeciria gucitwara. So it is something that I've been doing no rigi no haria ri Ngai aracagurire gutuma content iyo ikiono ni andu aingi makiria na inspired uhoro wa kihiko na ati kiu kirerwo ati marriages has come ri kihere mehire ni wandu na ningi andu mamenya ati wendo ni wa Ngai na Ngai niwe wombire wendo niwe wombire kihiko. Yani I think it is just an inspiration Ngai enda gutuma kuri thi yothe ati wendo wiho na there is true love. Koguo ndwabangite gukorwo kina rwimbo ruru no uria muinagira kawaida actually ri ona tina uirainagira aya twambiririe hau aya ndoinagira Naomi Naomi nde muinagira na andu aria makoretwo makibuata kuma gatene ri ni moe ni nyinagira Naomi. So ndira ciana cikiuma thukuru ikigora ngenda kwambiriria live show ya TikTok na ni nyendete ciana ciakwa muno family yakwa ndimiendete the three girls the three girls. So ria maumire thukuru ri makigora ndi handu nyendete gwikira maundu makwa tuthaka-ini. So manyonire ndi haria karugiri ni nyendete green makigora hau makinjira ndi angimera basi tujeni nigetha ndimahe attention kanini ri macoke mathie makinywa curu nigetha mageterere maundu macio mangi na ngirikia live show njuke tugithaka tumakaga nao. So muthenya ucio ndiakire na maundu maingi ndakire na off yakwa. So moka ri magikirugama uria mukuru akirugama mwena wakwa urio ciangi uguo gatagati uguo magikoma mothe ni maroneka niki ngimera kujeni tufanya kanini kidogo ka content kidogo ni waimbie kidogo alafu uende. Ona ndiri na tune twambiririe hau ndiri na tune ona cigo ndiri ona no moka mako ambush mako that do you want this ni moka nani ona stand hau yakiria ya thimu ndi haririe kuingira live show niguo no ru heke heo Ngai ahete kuma tene uhoro wa nyimbo ri tune cia nyimbo ifuruwaga thiini wakwa ta ruwi. Okay. Ona tha icio ngira ngutungire rwimbo rwigi ni ukundu turi ha studio right on spot ucagure ni topic ujire tunga rwimbo I will make you a song tutanarikia koguo ri hindi yo riu nginyita thimu kira giokire message-ini ri ngianjiriria uyu ni Lakisha festival ya Ndegwa uyu ni Laurencia second boni ya Ndegwa na ciana ciakwa ndio citukitie u macanga mukagira baigua niwe matukitie aiko mamu wao ndainaga uguo ri niwe matukitie ako ndirahitia ri ni matukitie. So ndamiriria Lakisha ri ndamira huyu ni Lakisha festival ya Ndegwa huyu ni Laurencia second boni ya Ndegwa huyu ni Janina aka Lavisha last boni ya Ndegwa ndona ndenda kugatiriri huyu ni Lavisha last boni ya Ndegwa deki no ngiriganirwo ngwenda kuga Lavisha ngiuga Janina. So ngiuga huyu ni Janina riu igiokatiriri aka Lavisha last boni ya Ndegwa riu hono tuniomire ngirikia nako ona ndiatindanire na gakirip ko muno gaikara na thimu-ini gicoka githie ku delete kiria gallery yakwa ri ngiuga na gaka twekire na ciana ga challenge ri nigetha ona magakonaga ri ndika post ningi post atu ingi na ingi no ni iria tharagia ngiga post TikTok ona ngitigana nako ngingira maũndũ-inĩ makwa ngingira maũndũ maingi ndimujia na maũndũ macio mangi tukiaria. Okay. So dai gura TikTok ri gikora video nyingi ciakwa iria ithiaga ni cia counseling na maundu ma marriage. Oh, you are a counselor? Wow. Riu macio ni ithiaga muno na nginya muno riu ona ndieciragia ka video ka rwimbo kuri ona thiini na ciana utithia mbere ndimainire no ndigira TikTok ngikora comment section yana uguo kuihura beautiful girls na wanachangamkia song nini dakora likes re leti ira hina batana yo ri tira menyerete hari tukilipu wa nyimbo ni rathi muno na nini nginite miaka mingi no ndona kitu kiu ngirigwa tadi hari gikire thini wa kilipu ino ona ngianga utindana haya thini wa comment section ri hari na comment ya ugite atirere ako wapi mama yao ono ngirora video that ndire muno ri kile 2 million ri ka clip ri ni reply ile na video reply ya comment hiyo ya ako wapi mama yao ukigira TikTok ndio mionete nimeiona. So leo ngikiriki reply video reply na hindi hiyo ndio akiriki video reply ri that take advantage my wife is also a very busy person
Anikio no muthiru nda uka nake neke maundu make maingi ka ni muthomi riu uri amurukire line ciake niguo riu ngimunyita off guard ngimwira riu heka video gaka ndekire na ciana na nikaratire ndi muno nikara ndironire gathie na andu marajuria kwa wapi mama ya na ni nyendete gutambura mutumia wakwa na ndingenda andu mone tari ciana wendo wacokire ciana riu nyina ariku ucio ugiciarete ciana icio uratumira na ngiona ni mundu wina concern njega ngira mutumia wakwa rugama hau ndukambe guthii witikira tuineke tuineka rwimbo gaka na kenda ngararagia na ni wega kugia na mutumia submissive niguo na tumia murerora video nyo kioneki kia muthuri waku kiahota gukorwo kiri thini wa kaundu kanini akwiraga wiki ukarega kanini na no kone ko akuite ki destiny ya muthuri waku wanyita ndigatenderia hau muno tuli no tugukinya hau riu ri agikijira tutigekira ka video aka hai tuthi haria nawe no nginya ngaithikiria kinya mutumia waku mutiga ko mwikarania mutigakararania akijira tugithie hau ndukona ine akijira na nie nguinya ndi haraihu gwenda swagi ndi haraihu nona thutha wakwa hanini akono nte nguo ena ya papo na konege kitu talenti muno ni andu nimeraruga hau tuni riu dikire nayo tondu karimboka ni karatha haria yambiriria huyu ni Naomi sweetheart ya Ndegwa anani digidigi anafanya nicheke ananipendeza mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa anani digidigi anafanya nicheke mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa na ndo shiro mathini ma ngoro yakwa ri ugucigo ni ikuma na ciena kumuonia wendo aigwe I appreciated ni muthuri wake nake akamukiria na wendo rodi kiru diretigira na mutumia akiri wakwa riu ri ngigaikia riu nyarari ngwire ni ndamenyire riu haha riu ni comment ciambiririe kuitika tabura ati hii song haitoki kwa hii nina shaka kwani nini ni Naomi ndona comment igi na tapete gushira ni thero ndo na leo atire serious ndire ndo ni ndo serious muno ri ni ndekinya kangi huyu ni Naomi sweetheart ya Ndegwa kifua chake huwa kinani digidigi hanipoti yangu mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa na kwa hiyo ndio tamu githaka there must be something in this tune song and message gicuka ngiona atiriri niki andu marenda muno ngiona people are really happy kuona mundu ura appreciate mutumia wake na to content tunaroneka atiriri ni kaundu getheini wake aki appreciate ategwitigira onake ndoe na ndikugira arume tondu mundu ni hake but no kuhotekeke arume ingi matingikona courage kana confidence ya gwika uguo ndo ikimigura tutagirita kitu gicigweta riu ya ndoni yoguo ri muthenya omwe ri my wife akihappen gukorwo ndari kuraihu na irire kuraihu twi hakuhe na mucie tukira na riri riu tondu ithuĩ nitwekora ni hinya muno twikore mucie muthenya umwe witu akorwo ha kuraihu ku muthenya ucio twikora twi hamwe na kadogano akandindira kahana handu hangi niho habere God ana kuria interview ya thiete mbere no kuti handu hangi ndiragia na chance ya kuheana rugano ruru actually kiure kiwitiri kirorio how did the song come about and I've been waiting for that question na ndicoke kritorite gaka niko kanya ga gucokerio haha ndicoke kritorite ndu ngainia niatua haha ni gucokeria kiuria kiu it is the first place I'm answering that question wow it is a miraculous way how God came about in this song riu ri ni twana na mutumia wakwa ni tugire ciana thukuru ni twendete kama undu hamwe na ciana citu tuciendete kuri mbeca na gutari tuciendete family ni twenda gwikara gute family na gwika maundu hamwe tugethonga nginya thukuru tukioya ciana matike na uniform ona ka clip kana mena uniform nduragikona ndirakona twakinya handu hekanyekire ngira mutumia wakwa atiriri na ka video gaka ri riu hakiri ciakwa ni cia combine turia tuothe tutatu to video turia tuothe tutatu ndo ka hakiri-ini ni ndona uria gaguka gekara-ini kagima ndikariki kanyitithanie gothe bas magioka ngimera tuthie haria kanyeki tugithi tugikiambiria makibanga uguo ona muiritu ucio ora kicia mukuru ri ni agutwira nginya uria tugikara iya na mamu wao akiuga
ndugame thutha nie nginyite kamera moke thutha wao ithuothe tuthikanagiria nginya gutire mundu tutathikagiriria gwitu na nikio ngumwira nginya family iria muratuthikiriria haha maundu mamwe Ngai arenda gwika na family iyo yanyu ni manene muno no thina wanyu kana thina witu ona ithui ni kwaga guthikaniriria ha ndona murathikiriria nginya ciana mutumia wako agathie kuuga undu kamwira tumia muthuri waku no akinyira handu wonaga ndae ndu abata ngiuga no we ni we wonaga ni we ungiuga in fact ungitio kubafu ungitwara muthuri guo ucio ni thina omwe munene muthuri waku ndwagirwo kumwona ta kubafu kana mutumia waku kana mwana waku mundu wothe ithini wa family yo ni mugi na hari undu angiuga ugarure destiny ya family yo. That's true. Tuge cooperate giambiriria na ndirarikana ka video kontu ateki nitwoire take makiria iko that one video tondu ndaigua ka tiriri now this thing has something sweet na ndirenda kagie na handu tukuria mirongo no na thina wari riri gucokera take icio ningi ni kana nigoka nigacoka nikauma raini so no nginya mucokereria mucokere giambiriria wote ni wanne wasichana wa Ndegwa. Huyu ni Lakisha Festiboni ya Ndegwa. Huyu ni Laurentia Sekondiboni ya Ndegwa. Huyu ni Lavisha Lastiboni ya Ndegwa. Na huyu wa mwisho mama yetu sote Mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Mwa Naomi sweetheart ya Ndegwa. Oh God. Wow. Gikiriki stop. Dakiriki stop le. Thimu ni athira mwaki. Ona giugi kiamba gutigana nako. Gicoko haria video ini gicaria ya reply. Riu gigikiriply. Mundu ucio ngete Ndegwa's family must be happy. Yeah, happy family. Yeah. Riu gikiuga atiriri. Tondu mugitu wandika message ni aria mari. Eke ni reply re tondu ni ma nyarari na dikuga ati ngihithirira. My family is happy. Nionekanaga uguo ona ngikoro ni the video you know ni tuonaga andu ingi ni moyaga video tarigi na family ciao but hey angi monanagia wendo hau kamera-ini monekane uria maikarite but nyuma hema nyuma hema kwina thina riu ri ni family yangu ni family ngenu ona ngiuma ni ndireka wo nyume ciana ona mutumia njure umenda sawa enda tu lakini tutakumisi riu ni family twende gwikara riu kugweka video kau ngigithii na kona kongeka riu mundu wa Ngai reke ngwire kau niko rugagithire tariri ta mwaki wa nyeki nyomu fiu rwanya nyeki itiririo dawa ikoma igikara wiki 3 na guthitatite ona mai umegwatie kibiriti igwa murukia wa mwaki iguru kau thaici ngwicia kerekeire 130,000 likes ona kau na niko ka video kaya ndo mekete challenge ona niko andu monete muno ndirenda gekirire YouTube shorts ni ngiona karathieta na ninga mwathimo ri inaenda sana na ndo maruga ati sasa ndio ndo maje kuga atiriri pelekeni hii song studio ama tupeleke na niwe Kenya sana yeah they are not joking by the way nowadays Kenya are not a joke ugu mana kwera ni megutwara ri magutwara by the way okaigwa rwimbo tune neyo no ni yundu ingi cio akirema mundu ekire ciugo ciake ngira mutumia atiriri atiri ndungia studio riu ri haha ri ni oiga ni muguthie studio umuikara thi nigetha mutuge ngina ciugo ici ingi ciothe rwimbo rugima kana guguthie thi atiriri nyarari ni ndakwira ati Ngai nako wahete kiheo na ndirario guthini hitie muno ni riu ri ari guthie studio ri ni mbona ndiandika ndi kuhenia ndandika ibuku-ini ona tumanyandike rwimbo ri ni ndu wa gukarurikana in future no rukaga meciria-ini ndathi ndarugama microphone-ini yake ni rwaire kundi meciria-ini uguo ona producer akwa ni anjuragia hey Steve unaimba ulikuwa umeandika kamera hii no riu ri ndikukiuga ndiandikaga uninyandikaga hakiri-ini yeah riu ngagikwiruina so ni rwokire meciria-ini nginya stanza ya mbere wanaofana hufanana kama mapacha nishike mkono jameni mpenzi nishike tumsifu Mungu aliyetuleta pamoja ndoa sio sikamu ni mpango wake Mungu nakupenda sana mama Naomi sweetheart wa Ndegwa na hali comment section inere ni hali na comment ile ugate riri wanafanana niyo yatuma wandike gifungo giki wow alafu hege ugate riri na hii song yenu
Mbona hamtuombei sisi wenye hatuna? Hatuna watu. Wow. Leo ni hode Kristanza ya mwisho. Mungu nakuomba wakumbuke wadau wote. Kila mtu mpe mpenzi wanayefana. Nikuwa gai. Maana ni wewe unayeunganisha watu. Jinsi ulivyonikumbuka ukanipa huyu mke mwema. Naomi sweetheart ya Degwa. Jinsi ulivyonikumbuka ukanipa Naomi sweetheart ya Degwa. Lebroge gidera. Mire tu haya kwa mire mwana. Aiga kulikana na maji aiga eko manini drain rone. Ona ria kenete. Yale nigo ranga oko thino ri. Ndui matini ni ukaino ginya nyaraiga. Enda koinirwa guku. Akoda thino. Patio by the way ndi njega muno ni ndu wa andu aria matari. Mama oima. Ifugwire by the way. No ngikorwo we single. Wake wa ana gikorwo we single. Rimwe ni wiroragira andu aria me wendo-ini ukona kama wewe ni yatima tu wa mapenzi. Yatima wa mapenzi. Mayatima acio mapenzi ri ngiuga ati ndi maririkane tondu naguo uhoro wa wendo nyarari ngwire. Niguo. Ndukanagia na uria ati mundu hana. Niguo that's. Ni he favor. Ni he favor ikoragwo thiini wa mundu itumaga ucemanie na andu magukwenda andu wega. Ungikota na favor yo ri nini ni ndano na iritu athaka muno. Iritu athaka marari. Ndini de cancer. Mundu akanja muhujia ni no kithoro guo ri. Urona tariki gituma Ngai ahe akwa. Na ukona fiu kugia muthuri ka kugia mundu muthuri na hakiri kana mutumia we na hakiri njega ni kuga atire hena favor ugia nayo Ngai ya connect nake na mundu ria mwaganirwo nake faruru waku na utiri mundu muru thina ukate mutiaganirwo angene mundu ngino kono matwarane niguo no tundu mutiaganirwo nake nikyo muragia na wakora ni mware mano so God can connect you na mundu ria wi waku no ni favor ni ndia wadira kuga ati ni kuhoya muno tondu ni ndano no andu mahoete muno maroria Ngai nina ndake kuhoete kariki kuhoya no nginya no uririkane ndungiwanya guko kwa Ngai yake uri urenda niguo ni favor ekaga uria kwenda abu agatu akuhe favor yani akuhe favor wesanya mundu mwe Ngai arotuhe favor agatuhengera andu ega ta Mr. Degwa na Miss Naomi na kera mwe Ngai amuhe ni njuga atiriri anake othe mari thiini wa thi mangiheo muhiki uhana Naomi character yake na maundu make arume othe ni mathie wega aya angiheo mundu ta uhana Naomi ucio waku ona tautitwo kindu kana kuongererwo maneo what do you mean by mundurume wothe angiheo mutumia uhana Naomi ta hana atia tondu reke ngwire hatiri kindu kiruta mundumia uraguthitha uraguthitha na mutumia tangiguthikiriria tangigwitikia no anyita wina ngarari itarathira mutumia tanginyia tangiuga pole no anyita the other way round is also true wow niguo the other way round is also true tondu no ahikini aingi muno destiny ciao isafite under the hands of men yeah that's true na kwaja ahikini muno tondu riri muiretu akuneaga ngoro yake yothe feel na hikia ingi na sharari matiwe guchiti ni kufundithia mafundithio ni circumstances muhikia gigeciria kuchiti ri haria twaritwo ni muturire ri ni haritu muno muiretu kana mutumia endaga ngoro yothe na warumia ingi aneo ngoro ri hau niho riu nake ariraxaga ni akinya kamenya na ugomitambura kumita wakinya waingira box riu ni higwa akinya handu hakurimira wendo ri ari haja matharau na muhiki nake yakwa ngoro ri ni agerageria maita maingi so ni ukora nginya mutumia ikete gihiko-ini ni aketa kana relationship ni akairi waturagetagira kada ikete so ni hani muneire ngoro na ni hojeraga atumia nao tukambe kuneana ngoro yothe niguo ndiko ici bathie muno munengere kuota uthiete muno ukaugirwo 25% tukambe gukiria hau haya ndiko ici tia ihurira andu irio tha nini ma mundu ambekirwo iria onekani agwika atia nakunina hoda gwikira mundu irio tha nini ma anange na ona nduma na ingi nucio murarire nona so muiretu we hau ndiko ici kinya cio mekanitha ona anake na ndiretigira ngiugo ndita muhunjia ndukambe kunengera mundu ngoro yo abone ne anekuota tondu ri nengi ngoro no arabatara kwanyu mucie ni arabatara upasu destiny yaku nyarari we haha waka studio ngoro yo no yo winayo niguo na no yo ina mundu rume uria ndeke mune wone uria gugu acoke ngoro ni mundu taina tha nayo ni nguthira nima ona wira waku ukire mo niguo
Hamwe cameraman. Ande digereria ya haire tu hakuna kupeana roho yako yote kuota uthiete muno 25%. Icio ucio ti murugamo wakwa no gwicirio nani niguo ngurugama naguo kwa ihinda riri. Mutungatiri hau ndituguka werari hau ndituguka tondu refu by the way gwire andu ni mendete topic igi marriage and relationship maundu tondu andu ingi thaici mutungatiri ni maragio ni maundu megi relationship na njira nene muno. Tambe tucoke haha ni wathi studio Daddy studio Dera producer atiriri na ona producer niko bade mwira atiriri niko kurecord ngoro liku ngoro producer wako wa in sound enda go Jack Kafu ucio ni urutagira nyimbo ciakwa na ni ndiorire wina nyimbo thaka muno producer we mutwe mwega ndio geretie riu ri ngimwira ni ndiroka kurecord ngoro liku akijira riu tondu rwimbo rwi hori na muinie hori na studio wi hori na producer hori oka muthenya ucio wakinya ri ngimwira no ndona andu a TikTok tari guvukia marabodia tutigane na rwimbo ruru aya yo kinya handu ugio tigane naguo iramwira uguo na kijira tiriri rimwe ri TikTok no ikuhenie tabo tigane na rwimbo ndajiri ambe tigane na rwimbo kijira no ikuhenie no wamenya wenda kina decision nini ide nayo no ona ndani studio kurecord rwimbo rungi aya nyimbo nyingi cia gospel no hari ari comment no cireka aria we meciria-ini maku hindi yo rutiroka meciria-ini ndamire ni nyumire helo boru na ndinagwe ni rungi ndirenda kuina no muyu tuinaga nake ri ndu ni join akerora video no na ngamutagire etagwo ndegero ici ri akijira atiriri pastor no ri ona ni ndino ndandu acio a TikTok why don't you give it a try no ndikikindura lose niguo aikorwo rwimbo ruti kundu ruthie ri ndokiro igo thimu-ini yaku kainagira ciana cia ngira kana ukire record ga clip kanini utigane nani ngiuga nani ndikurecord ga clip kuina rwimbo ruothe ngira producer johera microphone hiyo ucheze kama wewe niabatie height yakwa ni wewe height yakwa bas agithondeka kiria tilaki iriga rwimbo ndari kiari makijira na riu weterere interview ni igoka ni ndiraigwa undu special muno wa gutuma rwimbo ruru twike ni rukinya hau ha ugo marauga no ni bado ndirari gwatire niki hata mandu muri rutirema meciria-ini ene agika audio akirikia na kirathimo-ini twice riu hindi rurari kari ni rwathakara muno ndaruigwa na thimu ri na earphone ri mutumia kwa kijira ina by the way kana tugekeka video na thimu ni onda enjoy video na thimu ndia ni that serious no kuria TikTok andu ni marago push muno ndenda kuroya na thimu no riu ri producer ri na camera ina yo hau ndari kia audio kuina audio by the way njoke bihanya muthenya ucio riu ndainuka ri ndamuri na camera ina yo ri ni coketie acha tutigioke umuthe ndaicio icio hwaini turinge ka video kau wi alafu tugekire kule YouTube tuone atia iyo hwaini ucio hwaini ucio oyo ngere hwaini twari audio muthenya uyu riu ciana nicio me thukuru papa ona matiramenya tukimatwara kawanja-ini ke hau ora twineire na mutumia ona tukianina ithare oya video acha tukianina ithare tekire twaira hau ti makiria ateki inya iria mail wanyita na tukata witu urona hau ngikibona thondeke nyamu tuone ni atia thondeka the following day tukina 5 pm tukia upload Friday that's Friday riu hau turoke jire kuona he views no irabata kuria TikTok to clip no turabata icio challenge cia mbiriria cia macainisi cia thungu nginya macere gwa Kenya ni mambiria wika atia kumbe na ndiramenya atiriri uguo ndona macere mageka challenge ya ruri aganga na ino hojerekeire niho werekeire ndonete ngina memes irathondeko ati sai mtu akona bahati ni Naomi peke yake Naomi siti hadi ade ni ndabite kuona by the way tugora igo uhuru igi ni ndabire kuona mundu wetagwo Mbote Njogu apostete ake sai mtu akona bahati ni Naomi wa Ndegwa ni ndaditindanire ai later in the day ngionaga video niguo ndacokire ku scroll ngiona kumbe hii ni kitu inaenda kuenda gikiweka interested nani wimbo haitoki kwa akili riu giki nikio twetaga akili tondu no tugire ni ngai na favor to ni ndia tugire rwimbo handu ni uti hara ikaria ate reke tugire rwimbo out studio na iria ingi ciothe niguo ndicitungaga
Nima uhoro wa Ngai ni muritu nya. Uhoro wa Ngai ni muritu. Tondu ni undu taringi uta expectaga ni undu turite wikite. Aro tumuhunjagia Ngai uyu ri akarutimuwe. Tondu ni unahitagia giciria ati ruburo wakwa ukahiti ni rwa wendo. Ni nyimbo cia gospel oginete makiria nyimbo 20. Since 2011. So ugiagerira ati ruburo rwa ukuhiti ni ruburo wa wendo ri. Nigerigiro ahatia and I don't take it serious. Gorogi ni mutumia wakwa. I think Ngai aronire tondu yo taringi niyo kiria yaku reithia yaku akurathimire kuo athimire ku nigetha ngahota kuhikwira andu atiriri kihiko kiama riu Ngai nake areka undu wa magegania mundu gwitwonya nari nuona ngofia icio uhunjia ni roneka rwimbo-ini ruu tuonagia ndirakihoya wadau makigia na andu na kakiuga atiriri ndoa cio scam ni mpango wa Mungu nuona uhunjia ni murugamirire no tarani urio hau ni murugamirire niguo na ningi ni roneka practically uhoro wa marriage na riu ningi uhoro wa wini weho thiini wa rwimbo ruu so Ngai akarehe maundu macio mothe thiini wa package yake riu uhoro ucio ni umakitie na ngetigira Ngai muno so far rwimbo ruu kuria mwena wa YouTube ruthiete atia YouTube gwiciria riu wekire ngiri 25 wow koguo ni rurathie wega biu na likes ni kuma ngiri 2 na nini maundu itai ndona in fact you know rwimbo rurona kona likes nyingi muno na ndekite video ya goro hindi gatene we wanyita 2020 ne wena likes 565 ni the highest 565 miaka 5 riu rurokire rwina wiki imwe na thiku igiri na rwina likes 2.1 hiyo itaenda sana no horo cio ni wa magegania biu Rudai kura Ngai undu muhunjagia no nyona tonda no ithuire yenda gutumakia tugegiaga ni mutijura mugaga nima ucio ni uhoro wa ma rimwe Ngai no nginya akondie ati no nginya umenye makiria ya uria unjui uga ni unjui ina nikio kimutu wa Ngai kiwa Ngai nikio gitumaga Ngai atweke Ngai the fact that yatiriri ona mundu uri wicegenia Ngai muno ri he has a new way of revealing himself to that person atigwo akiuria atiriri ikai Ngai akoragwo eu wow mutungatiri watwira ukoretwo kihiko-ini miaka timingi ni kenda na kuhinga kenda riu tukurikia kenda December mweri 10 mwaka uyu koguo ni 8 na nuthu inana na nuthu ni ugutwira thiri ya gukorwo wi kihiko-ini na gukorwo ati wendo ndurakorwo ukiura muno nyambe njoke he ciana hanini ndiona wina tuiritu tutatu na ndathikiriria wega ni ndiraigua mena maritwa mathaka we na he handu ndironete ukiuga meaning ya maritwa macio mothe no nyende ututaririe bothe anga marambiriria na ero Rakisia Ravisia nerona twamaheire maritwa mahana uguo we were very intentional na mutumia wakwa tukehe ciana maritwa Rakisia agiciarwo tugikimuhe ritwa Rakisia na kira twacaragia ri ni ritwa rina meaning ingituma mwiritu ucio anene hari akakorwo etikitie meyendete tugicoka undu wa keri twendaga kuhe mwana ritwa riragweteka wega wow ritwa onako tukiricua biu ri kuringana na ithuĩ ri ni rithaka ni rithaka rio ni wanyita riu ri tugigicaria maritwa kundu twari na maritwa magana uguo ungienda kindu kiega no nginya utikitaire. You mean wana maritwa magana hundreds of names we were comparing. He maritwa ma mothe igana ri ni ria first born kana ni othe atatu ni first born ndio matigo yoka hamwe first born no okay ndanyi tororia ona haria yange no guo wanyita in each particular kid ni twali na time ya gucagura ritwa no mbere yoguo we prayed and fasted for the names gutire kindu kia akiumaga na ritwa to ritwa I tell you, we prayed over the issue. Ngai gutuhe ritwa ria mwana. Wa mbere Rakisia, wa keri na wa mwisho. Wa mbere ri tugigicaria ri maritwa, tukijana maritwa magana. Tukirana let us continue with the prayer. Ritwa ria leo tunimeciria ni maitu ri riu ria Rakisia. Rakisia ri wagathiriri the favor and the joy of the Lord. Wow. Riu mwana ucio agutura na favor na egutura na gikeno kia Ngai. Niguo. Ona ria andu angi matarakena ri agakenaga. Agature mukenu. Wa keri ri tugikinya hari tukihoya maritwa namo mari hau 20 no ritwa ria tukenirie muno ni Laurentia ni muiritu reu atiriri a pillar of strength. Wow. Ni gitugi kia hinya uguo muiritu ucio ndangienyeka ndangenyenyo ni mathina ndangenyenyo ni arume ndangenyenyo ni ki kana ki muturire-ini. She is a pillar
of strength. Oh my God. That is Florencia. Florencia. Ne Loreka ni Lore. Yani ucio Florencia. No gwetetwo yake kore ogithio. Eri ni ogithio kana wirume. Nani na ngai. Betheri na ungai. Ate the pillar of strength. Oh, Rimasaka. Oh God. Riba counter. Riswa. Leo ri. Tugicoka tugioka hari mwana wa muico. Lavi. Mwana wa muico ri. Leo unaona bali tomare ni moka magwa la. Macoka marike na cia ona orokore ciere ya mbere ni CIA eno enge ni TIA. Riu ha twarire liberate. Tukina ri uyu wa muico ri no nginya nake na la. Niguo. Na no nginya riri na cia. Whichever cia kana TIA kana S kana C. Mutumia kwa kenjira goro igo ngeje kwira ate. Kimwira mwana uyu ri eko mwana wa wendo. Wow. Kwenda na kwendwo. Na ni agukorwo ari mundu wa gutuga. She will love people and help people. So ngemwita wendo. Kiugo riu love no tugakiandika na njira ya yitu Lavisha. Lavisha. LAVISHIA. Ucio mwana ucio ni wendo. Toshagari. Wow. Ndio sio ndio ile tu. Wote ni watatu. Wasichana wa Ndegwa. Ni wanne, lakini sasa hawa wenye wamezaliwa na sisi na mamake. Wangapi? Watatu. Wow, that's so encouraging. Kwa muthungatiri urenda kuga ona tukigia ciana na tukimahengera maritwa. Maritwa taringi ni makoragwo na meanings different, tofauti. Tariu ri. Na mundekere mundu wothe witagwo uria etagwo. Tondu na idagetirwo Ndegwa. So ndina thina na etwa yaku. Tondu ingigena thina na etwa yaku ri. Ina ryo yakwa Ndegwa. By the way. Ndegwa ni ndu. Tariu ni tagita mwana wakwa Ndegwa. No riu ri ni ndiriendete tondu ni etwa yakwa. Ndiri oya. No ri. Ndatuikireyo. No ri twagikena ni mwana mtu. Niguo. To ni ni igire haha. Ndegwa cikiugo niguo. Haya. Niki kingituma uciare mwana umwite muri. Na ni ndikwenda mundu urerorera haha kamera-ini arakare akorwo etagwo muri. Tondu na inda akora jetagwo Ndegwa na ndianagia. Tutire na uru by the way no kuheana kiria. Ngerekano. No ngerekano. Ati tondu wakorire kwanyu. Tutigatenderia horo cio muno. No riri. Eta mwana waku uri urenda kumwita. Asa ni ungia tuthathaurira hau wega muhunjia nigetha taringi angikorwo mundu taringi etagwo ta muri uguo raiga kana ta Ndegwa tugo raiga ataukwo riri uhoro wigi taringi angikenda gutua mwana wake maritwa ataukwo wega. Kuri mundu ngiuga atiriri ati ni kuri Peter Maiyaga niguo kana John moraganaga. Riu ri hatina thina tondu we riu ni thambite moko mwana waku no amwitire twariaga kuu kungiri ni Ngai uwe. No riu thina ni wite mwana muriu acoke atuike muriu. Riu hau keruta atia. Wanyita. Riu he mundu ndathire handu ngigwa akigetagwo Bukirira. Ati tondu niguo guka wetagwo agatuga uguo Bukirira. No nyina na iwe. Na no wega tondu ni ugikuyu rafuatwo. Ni ndiri thina na ugikuyu na ndakinemirwo kwitukira ugikuyu. Ona ningira citie na njira ya ugikuyu. No riri ni wega kuhuthagira rimwe hakiri muno gukira kiria wona gigiko. Niguo. Ati wike maundu no na magikatia. Magiko. Mwana ucio waku ri. Kai wegite tiwe nyina na ithe. Niguo. We ura kumuheritwa niki? Uracia kaheo nu. Gutire. Tondu acio mari ku mbere mahirwo ni aciarithi. In fact ndi mundu Ngai ahire ritwa tiga akina Jesu. Aria mamagirwo ni araika. Andu maheo maritwa ni aciari. So take your time. Give your child a name. She or he can be proud of. The whole of her life. The whole of his life. Meaning yario, mugwetere wario. Mwana ucio ndakana kinya handu niki twakire gukimamia. Ritwa ringi ndiracachite. Radehera ndiracachi meaning in the Bible. Radehera aka kidehera ritwa ringi itakenire. Aga burden ya ngaki. Na ni ritwa ria githungu by the way ndacachi kiona. Ona Biblia ni Jabez wakimenye. Mami ni ahitiri. Kujita ruo. Tamenyama. Na acenjia ritwa tiga gwitwo ruo. Akiuga riwe akiranga akihoya Ngai. Ahoya Ngai agitheria ritwa yake. Uguo nawe no hoere ritwa riaku. Ona ritacenjetio. Na Ngai atume rituike ritwa ria kirathimo. No we ndugete mwana waku ritwa niguo kenia andu. Ni guthi gucaci ritwa riakwa ria riminite tondu
He bata tari unyari ri he mundu etagwo hiti Njigana uri baigwa. Chua lema reke twarie wa maciari. Twarie matocho no ngoma. Niki gituma wete mwana hiti. Acindo nduguka we etagwo hiti. Reke turanie matwarie maciari. Ni urahotera kongo sete kwe. Common sense. Akili. Acha ni irarega kuhuthika utondu riri. Hitire tinya muguti mundu ngenda hiti. Ibati ndinde mundu by the way. Kila mundu ni amithuire. Tire. Tondu itanagira maundu mukoroko kuri andu maundu na nyamu yo ukimirora na maitho ma mwiri wage kumirora na mangai ri nyamu yo tithaka na hanini wona katigo kamera tithaka koguo ungigiciara mwana atia wandike ati Eliud hit ndegwa mwana aruka magethe andu orio etagwo atia akuge etagwo Eliud hit ni he kindu ndarani by the way mutungatiri ni riria ngatua kugia twana ona ngamakwa maiko mengiri ngethera kana kau kamwe onogenda kuia maya maitu ri ti thina ni mathaka by the way ndamathikiriirie gudiga andu aya no nginya makone maikarite thi ndroikarire ndire ndroikarire onogekenda guteithie gucaria nika guteithia hindi yo yakinya thank you hindi yo yakinya wow ucio ni uhoro mwega mwere tuthira mbere kwa tukiarania na Pastor Ndegwa wa the trending Naomi lakini Naomi si yako na bahati anyway no wega na mutungatiri ngwenda tucoke hegi uhoro wigi kihiko watiro wikarite miaka 8 na nuthu na mundu uikene ta Naomi niki kiu gitumite like wendo wanyu ndurathi na thi urathi na mbere na gucangarara na nigukura murathi na mbere na kwendana ni thiri iri kwikoragwo thiini wa wendo thiri yake hiko ri nyarari no warie kiria kiega muno na kiuria kiu no kiheanirwo max kiho max njega piu tondu andu aingi matiuragia kiuria kiu no gwiciria meciragia ringi tigana aya no wendo wa kamera tigana no magatigana no kiuria gya kuyuria andu aya ri niki kiratuma moneke ta mena vibe yake hiko nginya hau kindu kia mbere ni foundation ni yake hiko kianyu taru nyumba eno turire ina nginya ngoroba nima nyumba eno ni gucorwo yacurirwo ni uri amicorire nigetha coke okaigirira ki mahiga iguru na kiria kingi niguo architecture ucio wacorire nyumba eno ri hari indo iria ekirire na ciothe nicio ciahothirirwo niki ni bundi gwaka Leo andu aingi ri thiini wa foundation yao ri matira involve ngai wona matira involve ngai thiini wa foundation yao uguo maigira kihiko-ini ri na kiuria ni giki no wombire kihiko ni ngai wagithi kihiko no tena manyua ya manufacturer wa kihiko niki watonya kuo na ndu na manyua ya manufacturer wa kihiko ni Jehova so mwa ko mu involve hari ari akonda thiini wa drawing yanyu ya kihiko ri mukageria kumufix na goko thutha-ini ma-challenge moka hakarema no menya andu othe mara ukora mundu ameke wrong choice ringi akoni dating mwamekani oro uguo mutihandu mara involve ngai mutinamenya na wega mutinenda kumenya ne basic principles cia dating ona mutinacaria nginya ona premarital counseling ona nginya mutinenda kumenya ona muhunjia anyu akamenya miaka iri yathira ni mwahikanirie wanyita angimare hitha nginya aciari muciari igwaga ni kuhabiti murakohabiti na mundu agatwarirwo muiritu ro no ejikara nake nginya agite mwana ena ihu kana agite mwana ayutiri uru ni riega tondu no rigicaritwo na ciana ciakwa koguo ukagithie hau riu kiria riri foundation iyo tondu ni mithukia kihiko kinyu mwambiriria uru ri mura expect kirugamia ati kai kuri nyumba rugamaga hatari foundation indo njega nina mutumia yakwa twanditire miaka 2 ni ndirakwira nditire miaka 2 ni ngerekano yakwa ndiraheana niguo twanditire miaka igana 2 miaka-ini iyo 2 ri ndungihota kumenya ona indi ndarikia kumenya mutumia yakwa nginya umuthi no ni hari kumenya mundu percentage fulani yagiriru gukorwo iho mutanahikania so twagire na kumenya percentage yagirire ya basic foundation yake hiko na ngihota kumenya kairitu gaka ni kiria nyendaga riu gaka no hikie na kia kiona mwana kio uyu ri to kiria nyonaga no ni ndamenya makiria kuma hau ni tukuhota gukiria na kanitha gukiria na family gwikara racio kugerera through premarital counseling sessions
maundu macio mothe twekire na tukahoyaga muno nake tukiharagiria kuingira kihiko-ini riu ri andu bonanire mothe rucio ni mwiranire ganga kuja unihagi okay ni mwa muthenya ucio ngi murahoria baru ni thitima murahoria na mwahinga murango after mwa ni tua thikũ ya gatatũ mũirĩtu tua oi ucoke urie ati kaĩ Ngai athire kwa gitiganire kihiko giaku mahau ni choices ciaku no still gwĩra nyarari ni kuri andu mahikanagia na makahikania ona njĩra ĩyo tũhũthĩrĩte na magatigana ũguo tũtirauga atirĩrĩ ati riu ithuĩ tũrĩ perfect 100% ati kĩrĩa tũrauga rĩ Ngai nĩ ũkoragwo wa maũndũ mothe no nĩ wega ku play part yaku nigetha na rĩo gathiĩ he Ngai kũmũria kĩũria rĩ ndũgakorwo wĩ guilty akwĩre we tondũ nĩ ũranjũria rĩ nini ona itakĩmenyire mũkĩhikania Jehova mwenyewe akauga nĩ angĩamenyaga mwahe nĩ andatũkire we gwake ndũrĩ handũ wa igũrũ no ikono tembeire na Ngai rĩ nĩ ũkahota kũria Ngai nĩ Ngai mwathani niĩ ndarĩ nawe na nĩ wĩgũtira handũ ndahĩngĩcanirie maũndũ maku wanje koguo nĩkĩ koguo kĩndũ kĩa mbere gĩa kĩhiko gũkorwo gĩkĩrũgama nĩ mũthingi wa ũngai tondũ kĩhiko gĩtiombirwo nĩ mamu wanyu kama baba that's true nĩ Ngai wakĩũmbire so nikio kiagirire atiriri ucio manufacturer ri muhuthe manyo yake then kihiko kiri ari kiri maundu maigana mana wendo wende mutumia waku na wende muthuri waku Bible ni yugaga nginya mutumia ende muthuri wake tondu Paulo werire Timotheo wire atumia acio akuru mabundithie tuire tutuni tuhikite kwenda athuri yao wow akaba orokira athuri mwende atumia anyu tore Kristo endire kanitha wake na mwirutagire togu Jesu arutire moyo wake nini ndirutaga na tini mundu no mwega muno ni kuri nangi ega kungira ndirauga hakwa ni ndirutaga nie emotion ciakwa ga sacrifice igo yakwa ga sacrifice ni ndo mutumia wakwa uguo niguo Jesu ekire ndu wa kanitha ino gya keri commitment we no nginya play part yaku mutumia muthuri nake play part yake commitment maundu-ini mothe hari provision hari nginya maundu ma sex kihiko-ini hari nginya maundu ma mianirie maundu mothe mundu wothe play part yake commitment number 3 ni kindu gwitwo communication communication ni fuel ni tayo maguta ma ngari ni kama ikiragwo nigetha ngari ikinye destiny no nginya tule ikiragwo ki maguta ona ngari igo ejeru na ithakate yage maguta ndengithie niguo no gitindo kimi force thingimau ako communication ya no yumi ku gukiranira kununanira kurorana uru gucokaniria uru gucokia ngara macindano ngari hende ciothe macinde akibacinde iyo ngari ni muraraniria no maguta macio communicate iyo fuero ri ni maguta moru iyo injini no ikonoka ndo mwisho na niguo kindu kiria ni njugaga delicate muno kihiko-ini ni trust nayo irakua trust yakua kihiko kwisha bye mundu agathii na kwa heri ya kuonana I can no longer trust you. So what are we going to do? Kiri kiratuma tutiga trust yane kwasa. Na trust re yakagwo na ihinda. No ibure kagwo na ihiga ri simwe tu. Na kumiaka ringi ahota kuremwo. Ahota kugeria broken. Once broken. Riu kihiko kiu kenyu niwe na Ngai. Ugo akokore kindu gya protect. Kihiko ntama maguru ma ngari. Maguru dumu. Ukuguru kwa ngari kungitulika ri nduri kia mongeringa iyo ngari no nginya ikare hau nginya ithondekwo cokio maguru niguo so andu matrustane na kutrustane ri mutrustane kibeca mutrustane gitanda-ini mutrustane hari ciugo hari nginya relationship taru ri ungituika wene urathi gucambia muthuri waku kwanyu ri umenye ni urahetia muno tondu riu no break trust yake ndangĩgũ trust ringi tondu ni uthiaga kuga uru wake wanyita na riu ndauga uru wake ri we andu anyu matigagute no we no mumene ni waki wa meri ona mwacoka no nake wanyita na ndu nginya mehoka na emotionally kuga atiriri we no uhingurire mutumia waku thiri ciaku muthuri we no uhingurire mutumia no uhingurire muthuri waku ngoro yaku emotions ciaku no iguaga cirikita can you trust me emotionally trust ni kindu kinene
no ngwihoke we wi murata wakwa are you my confidant so trust ni pira nene muno ya kihiko maundu macio mahiga macio mana pira cio inya nicio ituragia kihiko Odo wa mbere ni wendo ni guinjini otora ngari gora injini commitment ni yo wira ule urarutwo anything the driving skill anything that you will do ngari yo ya hitana handu no yo kumirugamia wethe haria iguthondekwo wethe makanika iyo ni commitment odo wa gatatu ni communication ni maranirie na matige kuona ineffective communication na ego ineffective communication ni no ta maguta moru meketwo ngari ni nokaga haya ni kunoka nagondo wakana ni trust ndo mehokane maundu-ini mo ati we kibeti giaku muthuri waku ni uyoro wake na we ni uyoro wa muhuko wake tiga maundu macio mati money your money your money our money let me tell you when you marry also your finances marry ndu leo ni counseling nyima ni gutema data Aya, niguo turi ukoha hari ngitwariririo horo cio and I think by the way pira cicio inya no cio ngwiciria cibati gukorwo kuri ta ringi aria maranditi kana akiri cikibagia ku kai mugucimira ku ona kai date ni iri yake ithe ti ku establish pira iria ciabe ciikirwo ihangirwo ciothe inya ino ya lagu ikare hau ya communication yuke haha ya commitment yuke haha nayo ya trust yuke haria alafu katakate hena pira ya ndugu etagwo Jesus Christ kana God himself niwe pira iria niwe wikatakatika icio ogo twenyitiriire hau ciothe ciradi beri na ki na pira iria gataka because he is the center of marriage ndungicoka kwa korehe ungi hau to niwe wobire kihiko ndungicoka ninge gukwira manufacturer ungi ati okia akorore kihiko giaku na tiwe wakiumbire tau ndungita andu aria mathondekire ngari cia Toyota moke makororere ngari cia kiria ni ire kuingi digana cio okay moke makororere icio niguo tundu ori mathondekire ici niguo o manufacturer ore ngari iria koguo mwereri-ini wake igua maundu maria bati gukorwo gika ukinditi utanakinya kihiko-ini na undu wa munene muno ni gukorwo winyitirire hari Ngai tondu cio niwe mwene mwambiriria kihiko utwarana nawe ina maica-ini maku mothe mundu gwitwo mutungatirire thiko ici ihiko nyingi ni cirakorwo cigithuka muno na njira nene ugakora mundu ni ekirio hiki munene aikara mieri igana ona kana ona mweri ndigwite mundu ikarite thiko cigana ona ni arekirio hiki munene ona emwe wakora ni matigana fio ndiakemenya kana no mithingio mirumu kana niki giki kiracukiriria kana ugakora ta andu manaikara uhiki-ini ihinda riraya magacoka magatigana ona mari akuru gutire andu matagetigana ona andu maikarite miaka 40 ona andu maikarite muthenya umwe nitwatuga atiriri hati mundu tangikua mwana kana mundu mukuru no wendi wa Ngai ni uriku ni mundu akue mukuru arikitie miaka yake koguo na kihiko-ini wendi wa Ngai ni uriku ni andu maturanie tene na tene no mundu wa thiri ni mundu ihuirwo ni mohuthu na waganu weakness and wickedness so ihiko ciguithagio ne weakness kana wickedness kana cieri ucio ni horo munene muno uhumbiritwo hau twawikira na ka password kanini tondu kiuga weakness ri rĩu ni kuri muiritu wanathie kuhika uhiki athie hwaini mathie na mundurume wake honeymoon ri agakora maundu timega no wanyita different ukomorio menye timega utiro ria kuri na muiritu ucio athuthuria ri akona wendaga ikare gihiko-ini kiu so ti wickedness ya muigata ni kindu gitagwo weakness ya mundu uri ungi na riu wickedness bado ni waganu muitu ni mundu ageka iundu igatuma mundu igwe ndangikana naki ndio kiringire mutumia ngudu wa mwatora githigi na iti yaku gada wikana nawe so hiko no ikue ona ci nini ona ci nguru ni undu wa maundu macio mere ndanaigua uhoro wigie maundu ta macio megie weakness togo wakorwo watariria ri for instance muhiki tocio wigane mathia honeymoon akora weakness ya mundu rume no hote guthondeka na wikare na weakness icio ciake to ni kuri medical kiria attention no ndu ingi mahuraga mbica ya mbeca ikuhuthika
na patience ya gweterera nginya mundu cia thondekwo no in most cases ni maundu mangithondekwo ni marigitari kwa andu ni wetereri matakoragwo naguo na umuthi uyu kwina njira nyingi muno cia urigitani ona nginya cia maundu macio monekaga ta matangi modify today with good money you can modify. Oh, thank you so much. Tukirikireria kiuria kia mwiso mutungatiri kiuria kia mwiso ni kiora gwenda waririe andu aya matari mehari mbeu njithi aria maratanya gukorwo makiingira ihiko-ini na thikũ ici ni urakimenya ni urekora maybe you are dating ni wikiriye ta ringi mbica yaku mutandao-ini mwina mundu ucio mutachana tu hena tumauka slogan ka mutachana tu hata mukinini andu aya maretigira gukorwo makiingira ihiko-ini na ni marenda gukorwo makiingira ihiko-ini riu ri ni kuringanaga uthomaga script iriku no thikagiriria uguo angikorwo ni ukwenda kuingira kihiko-ini ni kugenda gucenjia attitude yaku ya kihiko thoma mabuku ma andu aria mararia uhoro wa maundu positive ma kihiko thikiriria videos teno iria ciraria uhoro wa riri positivity anything positive about marriage kirio findaga meciria maku ri nikio meciria maku metekagia wanyita thikiriria histories na life stories cia andu aria matoretie kihiko-ini tigana na macai maya maranyuo ma ihiko iria igwite social media-ini na ko ni gucithikiriria umeki sure iria nyingi thiini wa meciria maku ni cia the successful marriages andu aya thia ingi ngimoria moi ngano cia ngani uratigirwo andu aria manatigana ngani uratigirwo ungemoria ngania utatigitwo ukano rwake na kiria gitumite mundu cia ture kihiko ndangikwira no video icio cia andu acio maturire kihiko cirio guku social media no macithikagiriria so ogwetikia kiria ufindaga meciria maku kwa aria mena guoya ni tondu mathikagiriria o the negative side macenjia riu kira mathikiriria wow ona ni namba yakwa nduri kuheana mundu akahurira anyuria pastor njira kaundu kega kenyu hiki nigetha hiki eto wikira namba yaku mutungatiri na tukirikiria waiga we ukoragwo wi marriage counselor no nyende utwire wone kana ka by the way taringi gukorwo ni ndenda gukorwo ngihika ni ndenda counseling njuke na mundu wakwa uria turakenda kuhikania nake ngikunyitha atia ni uri wabici wakagira ku thank you muno otore jugire njitagwo Ndegwa Steve GM counseling yakwa ya kiria office yakwa ya counseling ero Isambu no ni njikaga muno counseling virtual counseling umuthi ni njikaga muno tondu kuri andu menja ya bururi angi mekura ihu mundu ndangihota ringi mundu wira-ini na kona ndakota guka wabici physically so ni tuanaizaga video call kana ona audio call no ni professional session tukagia nayo nawe tukariria iria tu tiendaga korwo ya thimu ni no ya kiria premarital counseling no twike a video call nawe mwena mundu waku na tukorwo twina successful counseling nginya mwisho no audio call ni discourage ga horo wa premarital counseling no ici cio the marriage counseling na ke relationship we can do virtually and also you can come to the office na jirege ya kunyita no ke social media handles Ndegwa Steve GM Facebook TikTok na wandike inbox kuri uge mundu wa Ngai no twanirie na nini guku direct watu kwaniria ni kunjite juge namba no nginyo heane namba ni ndi namba ya thimu kaina ndithitie ni ndi namba ya thimu 0786797014 eyo ri ungi uka WhatsApp ka gugucokerio hindi yo kana like ikara hanini gucokerio na no ukihore thimu 0717536027 ni njoyaga thimu wow ni woyaga ni njuyu uguo koguo mutungatiri primary mundu ndangiokeika primary ndugoke wika no ukerire ya kwenda kumenya uria ukumanuva relationship yaku as a person tondu ringi ni uraigwa atiriri hena maundu makwigie we you need some personal development kana insights ni undu wa relationship yaku not maundu megie mundu ucio ungi ni uraigwa ni urenda uteithio kuyerewa na ku understand you can come ni nguka yes asante sana ndake na muno mutungatiri ni undu wa kahinda gaku na ndiramenya andu aya ni marani muno na ni maguka tondu andu ingi mena ma stress maingi megie relationship marenda kumenya hihi uria mundu agithondeka muturire wake wigi kihiko na ona hau hangi gucokere gatho cia mwanya we mwiroreri ni kwa ihinda riaku na gukorwo ugitwirorera na muthenya wa umuthi nguririkania ringi tuma na mundu uikaine ta Mr. Ndegwa wa Naomi na tukirikia ni ukunjirite ni ukundungira rwimbo ndi hau ndiriganirwo ndo ti thina na nyambe njokerie mwiroreri gatho cia mwanya ni gukorwo akirorera video ni ngwire njitwo Nyarari ya Murang'a na tuma na mundu uikaine ta Castro Media na mundu uikaine ta Mwathi Media tukirikiria ni nani ni gwenda kwinirwo karwimbo ngine riu ri
Gatiudi kari ari. Kayo tutakikahuthira winire mundu waku ni uri mundu. Icio ni private yene. Ni private. Reka tutwene uri. Etobe tutwene uri. Nigetha riro kagia mundu ri. Ukamuinira. Hau ni hega. Hau ni hega. Bio eni. Haya. Niku kwambia tiriri. Mimi ni nyarari sweetheart ya mwenyewe. Nine. Oh. Asa hiyo sawa. Mimi ni nyarari sweetheart wa wenyewe. Wa mwenyewe. Mwenyewe. Chokele. Okay. Mimi ni nyarari sweetheart ya mwenyewe. Mimi ni nyarari sweetheart wa mwenyewe. Ninaringa sana napendwa na mtanashati. Ati ninapendwa sana. Ninaringa sana napendwa na mtanashati. Ninapendwa sana. Ninaringa sana napendwa na mtanashati. Ninaringa Ninaringa sana napendwa na mtanashati. Ninaringa sana napendwa na mtanashati. Nampenda sana. Nampenda sana. Mwa nyarari sweetheart ya mwenyewe. Love is a beautiful thing. It's a beautiful thing. It's a beautiful thing. Dekeria. Mekugandeni. Ashikira goko. No wendo no wanga. Wendo no wanga ini kai wa bire wendo. Ona shetani ndakata kupa kindu gicamo. Haugo. Tulikio turakenerera. Oy ko hau no yukure toniro ho ni wahengeka ni waturuga mwamwa. Riu tutio tugukwira atia ni ugurie twageire. Maundu maya mega ni ma Ngai. Riu gatiriri. Mwa nyarari sweetheart ya mwenyewe. Mwa nyarari sweetheart ya mwenyewe. Washinda. Oh, love is a beautiful thing, guys. I can't wait to have my Rufani. But that is nega gweta. Ogitithanie cio kana ki. Ohikio cio. Na tuhoere muno by the way. Jita. Jita. Nega gweta. Nio hiki waku ndigagoka. Na nginya mwero rio behana ego ni ngoragwo DMC mo hiki. Aya. Ona na mbere no tugakunyi. Riu kibaibu kiu kio hikire. Ona ni urona no. Ni ndirakiona kiu. Urona? Kiu kiho biu. Twarithia biu. Twarithia wega. Asante sana. Andu mahikanie na matige kuga love is a scam. Yes. Wendo ni wama na wendo ni undu mwega kuma kwĩ Ngai. Thank you so much. Till next time. Bye bye.